Nini nani ndakuga DCMT. Riu ndathie ciana ici ikuire ri. Hari na no skulu ito yari ginya na ikamba. Muikamba kanjikira kamuthoko ikanini. Uri okuire gakima kanjikira kanini. Wakamucere kanini. Gutukania. Watu tengo. Uri okuire gacai. Aidathi. Gatukania. Hwaini. Twacoka after lunch. Afternoon. Thainyanya. Tikirani. Kamonde atukane. Ale ta diet. Magiri ni foga cia white. Agere mararoririe cumbe. Agere kio ni kiigata. Kamonde. Wari moja etithiria tukira haria. Ali mo ikara dia ke tukithia aria jikare. Oneko. Ai kawani yoro. Na bakiga togo. Umabe. Como tá gay, riera. Riera sukuru tá gay, karidi. Nere thoke. Omenya ciana tia ta kohitha uturiganitie ri amba kogo kaga kwehere. Riu wewe bana head boy wikarite wei. Ikareta weika. Ni ndogo ya ciana yakoro imathaa ma rucini. After lunch majikaraga. Gara kwa jikara dei. Mwalimu wewe kithagia ndo amete. Kaigua ta kugwa. Koja hende okire ne hende ndarekia riu. Akihetũkithia. Abindire njĩra nyimenya. Kamera gatheru. Aje waine ndamenya basi. Ida njuge. Maũndũ moka ikuona. No hare ũnicũngĩra. Ndacũnga rĩu ũmenye gũcũnga nĩ gũcũnga gũtirĩ thoni. Na gwacũnga rĩu ũmenye ona ũrĩa mũndũ arekagĩria kahora rĩ. Ũkagayania in portions. Ũhotaga. Nĩ ũcũngire. Weonire ukugayania. Uge uri inago ukaina mahanini ukarekeria in portions ukagayania nona. No wacuga. Acuga okora the makurorete. Ndio kauga. Kamonde. Kuma. Inooro. Shesheni hakuhe nawe.